Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ, o harĩa hothe ũratwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nĩ hĩndĩ ya ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ, tabarĩra ĩno wendete na tũgakenaga mũno nĩ ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtũnyitĩrĩra, tondũ ũngĩaga gũtũrorera mwĩroreri na ithuĩ no tũrigwo tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria nau. Nĩkĩo tũkũrehagĩra maũndũ marĩa ũtwĩrĩte, tondũ nĩ ũratwĩrire ũhoro wa arthritis tũtiarĩkirie wega, na ũranjĩra ngũcarĩrie ndagĩtarĩ ũrĩa twarĩ nake, ndagĩtarĩ Kamunge, nĩ tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ arthritis. Nĩ twathomithirie ũhoro wa mũthemba wa arthritis wĩtagwo osteoarthritis, no mũthenya tũrikĩre ũhoro wĩgiĩ rheumatoid arthritis. Ũyũ no mũthemba wa arthritis. Nĩ tũkũmenya wega nĩgetha ũkĩmenya ũgĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũrĩroraga ndariri iria wĩnacio, ona ũkamenya ũgũthondekwo na njĩra ĩhana atĩa. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni gũkũ thĩinĩ wa studio, no ũndũmĩre namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio cia Inooro nĩ 2288. No mũthenya nĩngũhe nginya anake anini na airĩtu anini kanya kũnginyarĩkĩra harĩa TikTok, ũthiĩ harĩa Njoroge wa Gĩthĩnjĩ ũnjarĩkĩre na ngoro inbox, nĩngũcoka gũcokia kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo, kana ona Facebook, nĩgetha hote kũria kĩũria gĩaku kĩgiĩ ũhoro wa arthritis. Na otugo ndagĩkwĩra twĩna ndagĩtarĩ ũkangaga haha maita maingĩ, etagwo ndagĩtarĩ Kamunge. Ndagĩtarĩ ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Gĩthĩnjĩ. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Karibu sana. Asante sana. Rĩrĩa ngĩgatwarĩ na ngakorĩ na homa, warĩ na homa? Kwĩciria nĩ ndathiĩte kũndũ kwarĩ na rũkũngũ. Correct. Function mwarĩ nayo gũkũ Gĩthũngũri, kwarĩ na rũkũngũ mũno, nĩkĩo twagĩte homa. No kwĩna homa, kwĩna kĩhoma ona tũtĩraingĩrĩra kĩrĩa tũrarĩrĩria. Kwĩna kĩhoma gĩkuo, nĩ mũrakĩigua? In fact kĩhoma kĩu gĩkuo, na in fact tũrakĩhanania ta ũrĩa kwagĩa kĩhoma kĩa COVID. Na kĩhoma gĩkĩ onakĩo nĩ kĩrarehe ũhoro wa gũturithio kwa mahĩndĩ. So nĩ ũrona mũndũ aroka, tũĩ mũndũ agĩa homa rĩ, ũkaga na mamira gũkorora. No rĩu ũroka tu wĩna iria tũrauga joint pain na gũkorora hanini. Koguo nĩ kĩhoma kĩroka nginya gĩgĩturithagia mahĩndĩ na no nginya mũndũ akĩra atĩ gĩthũri nĩ kĩratura. Gĩthũri nĩ kĩratura. Ndarĩ na moko matirĩ na hinya. Matirĩ na hinya. Yes. Very well. No tondũ wewe ũhĩgĩrĩire maũndũ maigĩ ũhoro wa mahĩndĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis. Na nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ ndũgĩtũrĩkanĩtwo watũria arthritis nĩ kĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ na rheumatoid na osteotiganu nĩ kĩ? Okay. Kaingĩ njũkaga gũgĩthomithia ũhoro wa arthritis na tũgĩkĩgĩa na chance ya gũkorwo tũkĩ-differentiate kuga the different types of arthritis iria tũkoragwo nacio. Na iria tugaga ikoragwo irĩ very common thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, nĩ ta ĩrĩa twĩtaga osteoarthritis, ĩrĩa twathomire last time twamĩtire rheumatoid arthritis, na no harĩ ĩrĩa ĩtagwo infectious arthritis kana gout arthritis. Now our topic last time twaririe ĩrĩa ĩtagwo rheumatoid arthritis. Na nĩ ũndũ wa mwĩroreri mwerũ woka ũmũthĩ rĩ, reke ndĩmba differentiate, nyambe ndĩmahe rĩrĩ the simple signs and symptoms iria ingĩkwĩra atĩ wĩna thĩna wa arthritis. Okay? Tondũ tugaga arthritis, andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya arthritis nĩ kĩ. Tugaga arthritis nĩ rĩrĩa twagĩa na gũturwo kwa marũngo. Mark the word, gũturwo kwa marũngo. So harĩ arthritis mĩthemba yothe. Na marũngo mũndũ ũngĩrigwo nĩ marũngo marĩkũ? Nĩ joint ciothe cia mwĩrĩ. Nĩ joint ciothe cia mwĩrĩ. Kuma ngingo-inĩ gũikũrũka mũnyiginyigi wothe, gũka maru, ankle joint, gũkũ twara, icio ciothe nĩ joint. Tondũ tugaga kĩrũngo nĩ harĩa mahĩndĩ merĩ matũngana, na kĩrũngo kĩu nĩ kĩhotaga kũ make a movement. So turauga arthritis nĩ harĩa ũraturwo nĩ marũngo. Okay? Now, harĩ osteoarthritis, twaugire nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraturwo nĩ marũngo marĩa manene. Mũndũ no anjũrie marũngo manene nĩ marĩkũ ndagĩtarĩ? A very good example ya marũngo manene nĩ ta maru marĩa twĩtaga the knee joint, gathũng'wa harĩa twĩtaga the ankle joint kana the hip joint. Icio nĩcio example cia marũngo marĩa manene. Na no ngũheana example ya the ciande. Ciande onacio nĩ ikoragwo irĩ mahĩndĩ marĩa manene kana marũngo marĩa manene, rĩu nĩmo manyitagwo nĩno tũreta osteoarthritis. Now last time twathomithirie weno ĩretwo rheumatoid arthritis, ĩrĩa twaugire nayo no gũturwo kwa joint, no mũno mũno nĩ tũrũngo tũrĩa tũnini. Alright? Na tũrũngo tũrĩa tũnini rĩ nĩ ta twa moko. Ũngĩka moko maku rĩ, tũkoragwo na joint gaka, hena gaka, na rĩu tũgakinya haha tũhagĩra tha. Rĩrĩa wagĩa thĩna wa rheumatoid arthritis, ũgĩaga na gũturwo kwa tũrũngo tũtũ tũnini. Apart from gũturwo rĩ, nĩ tũgĩaga na kũimba. Mangĩrora mbica ĩrĩa twĩkĩrĩte on the screen, ĩronania tũrũngo tũimbĩte twa moko. So hena gũturwo na hena kũimba gwa tũrũngo tũu tũnini. Now, tondũ tũraria ũhoro wa rheumatoid arthritis, mũthikĩrĩria witũ no ende gũtũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩrehaga rheumatoid arthritis? Tũkagĩa na thĩna wa gũturwo nĩ tũrũngo tũu. Now, rheumatoid arthritis tũmĩdefainaga ta autoimmune disease, whereby immune yaku ya mwĩrĩ rĩ nĩ ĩrahũrana na joint ciaku iria healthy. Alright? Waiga atĩrĩrĩ, waiga
kari na thiini kari ndu cio imana na mwiri thiini undu ucio raumana na mwiri waku na thiini reke tobe tumere atiriri function ya iria twitaga autoimmune system kana iria twitaga immune system thiini wa mwiri waku niki uhoti wa kuhurana na riria na godio bio kuhurana na mirimu ku defend mwiri waku ndugatuike wa kurwara koguo wira wayo ri ni kuruta soldiers iria ikoragwo ikihurana na mirimu na riu ngiheana example ni ta thirikari itu ithe tutikoragwo na department ya borithi ya security ni egitagira bururi witu so mwiri waku immune system neo soldiers cia mwiri iria igukorwo ikigiria mwiri waku ndukarware koguo ikahurana now haha riu ni haragia na riri immune system ino ikaruta indo kana ikaruta soldiers iguthi ihure the joints na joint tugaga ikoragwo i healthy koguo riu he kindu gikurutwo githi specifically kuri joint iria ikagia na kindu twitaga inflammation tondu handu hothe hena fighting of the immune system ri the end result igia na kindu twitaga inflammation na gikuyu kiega ni kira tugaga woibo tareke njurie niki kiratuma soldiers aya memory na guku thiini ri atuge ni white blood cells kana uri uri cieta ri sigwe si attracted guthi kana sigwe kwenda guthi guikara haria joint-ini kahena irio hau kana niki hari hau tumacithie ho kiuria kiu ni kiega muno njoroge tondu gigukorwo gigitupenera ithuothe tondu according to research there is no particular reason iria tumaga ati joint ici nicio iratuika affected so are mekaga research ri matio ekiuta like a research topic niki gitumaga autoimmune system ino ri ithie hurane na to joint turia tugaga idiopathic reason hainanga sababu niki kiratumethie kuriria but now we see no ukorwo wina ici ciothe arthritis ici ciothe haria tugaga osteoarthritis wear and tear ya mahindi maya manene kana joint ici nene ikagia na kuriana tukagia na kindu twitaga naked bone ikariana so no ukorwo wina rheumatoid osteoarthritis na wenda gwakorwo na rheumatoid arthritis ciothe ikuanite ikugo no urware ciari ihinda rimwe uraturwo ni mahindi maria manene yani joint iria nene na tutu tunini na ndona atiriri kuringana na mbica iria uranyonia ati wagia rheumatoid arthritis ri iroko kaiba twara tugacoka tukagonyoka tukahana ta twagonyoka riu kiuria ni njurenda kunjuria turagonyoka niki tugaga joint ni haria mahindi meri manyitana. Alright, now ni mahindi hindira wagia na woibori remember area ni space joint area ni ga space kana ni ka gap kari haria thiini rehagia na inflammation ni tugia na kindu gitagwo accumulation ya fluid kana mai thiini wa joint iyo eka displace mahindi mau so if the bone was straight okorera straight eka displace wo riu ikajia guthie na mwena nikio wona mundu ni aragia ginya indo twitaga nodules tunyamu turoneka haria tuimbiriire tuthimbo tuimbagirira tumu ona ungituhinya no tukorwo twi painless kwi ungi ukuhinya tugakorwo twi na ruo so reason ya kugonyoka ciare iria ri ni displacement ya the joint itself hau gatagati hagia kimai ni hagiaga mai accumulation of fluid tondu one of the end product ya inflammation ni fluid mahira no makorwo me mahira or normal cellulose fluid yule gimeta na gikuyu yes tareke turoreru uri kata atari mundu mukuru muno kana mundu mukuru ni undu ciara ciikunjite uyu ti mundu mukuru muno no riu ngirora moko mau ni undu wa kugunyara nginya ngothi ri ni aguhana ta riu ta mundu mukuru akagena iria twitaga wrinkles now the reason is this hindira wina the no autoimmune apart from gukorwo kinyita thiini wa joint ri ni utambaga ugathie thiini wa organs ingi and that's why makoragwo na ruo kundu guothe. What do I mean? Ati hindira wagia rheumatoid arthritis ri ugukorwo kiigua ruo thiini wa turungo turia no ukorwo kiigua ruo thiini wa ngothi no ukorwo kiigua ruo thiini wa nyama cia mwiri tondu ni twikaga generalized ikathie kanyita other organs kiuria giaku kiuma atiriri niki kironeka hana gukura riu ha ni kuonania ngothi iria nayo ni atwikire affected ni rheumatoid arthritis ngothi nayo ikiaga ikiumagara riu akihana ta mundu wakura and maybe ni mundu ina miaka 30 or 40 years niki kiratuma rheumatoid arthritis inyite nginya andu anini being an that is true there before throi arthritis enyitaga andu akuru but now ru ni turashi differentiate tukona the different types in a category iria iranyita the osteoarthritis etwikaga prevalence kuri andu aria akuru tondu niho turauga
wear and tear kana kurika kwa marungo so o uria urathiĩ ũkũrĩte marungo maria noguo magũthiĩ makĩrĩanaga but now rheumatoid is in any age kana nĩ ciana kana nĩ andũ agima kana nĩ andũ akũrũ yes haya rĩu mũndũ rĩu kwambagia kũimba na hakarekania hakagĩa ka joint hakarekania yes eka wega muno gũtũrehere yo tondũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo staging na nĩ haha nĩho tũgũthiĩ kũrĩ kĩũria kĩrĩa kĩũragia atĩrĩrĩ Njoroge andũ aingĩ kana makoragwo moĩ atĩ arthritis ndĩhonagwo wanaigua ũndũ ta ũcio ona nĩngwenda nĩtũgũkangũria ũhoro wa ĩthondekagwo atĩa no rĩu twambe tũmĩmenye wega biũ na tweherie kaũndũ kau atĩ arthritis ndĩhonagwo hakwa njugaga atĩrĩrĩ ndĩ ndagĩtarĩ mwena-inĩ wa mahĩndĩ if you go see a daktari hĩndĩ ĩrĩa wanjia gũturwo rĩ because twĩna signs and symptoms iria irakwĩra marũngo maku nĩ manjia kũrĩana rĩ na nĩ mũtugaga ũgakorwo ũkĩigua ruo thĩinĩ wa marũngo mau magakorwo me stiff kana matirakorwo me flexible na magakorwo maimbĩte ndariri icio ithatũ o rĩrĩ cianjia kwanjĩrĩria rĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ nĩgetha ũthondekwo tene na nĩgetha arthritis yĩhonwo ũngĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkorogocanire rĩ reverse ndĩcokagwo na thutha kĩrĩa ndona yanjagia na tũmahĩndĩ kũrekania tũmarĩngĩ tũkahekania tũmahĩndĩ tũkarekania hakagĩa na extra space o haha rĩu gatagatĩ-inĩ ka joint yes tondũ rĩu ndĩhagĩa na kĩndũ gĩta okay reke ndĩmathomithie rĩrĩ ũrĩa oho ũrĩa the joint structure ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhana turauga nĩ mahĩndĩ merĩ manyitanĩte na matikoragwo manyitanĩte there is a space thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda rĩ tuoe in the picture ihĩndĩ rĩa iru rĩ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo cartilage which now covers nĩ ta gakunĩko gakoragwo gakunĩkĩire mahĩndĩ rĩa igũrũ na rĩa kĩanda so ihĩndĩ rĩrĩ rĩtikahutania tondũ hena gakunĩko karĩa tũreta the cartilage mwena wa rũgongo na wa kĩanda now the space left between he kĩndũ gĩtagwo the synovium ĩrĩa tũrutagĩra ĩrĩa twĩtaga na gĩkũyũ ngirithi nĩgetha ũkahota kũhutithania moko mau wega kana iru rĩu wega rĩtararĩana rĩrĩa twagĩa na problem ĩno ya inflammation rĩ twambaga kũnina ngirithi ĩrĩa the synovium nĩyo yambaga kũimba yagĩa na kũimba rĩ space ĩrĩa rĩu ĩgatuĩka compressed rĩu tũkanjia kũrĩana rĩu ũkanjia kũigua ruo tondũ hena gĩkũyũ kĩega nĩ friction kũrĩana remember the work of the cartilage nĩ protect right and down rĩrĩa karĩka rĩ ihĩndĩ rĩu rĩgatuĩka exposed nĩ rĩa naked rĩu rĩkwanjia kũrĩana tũkagĩa na friction for better understanding ngwenda kũheana example ya rĩrĩ andũ arĩa tungu me ciero ndungu mangĩthiĩ for a long distance ciero iria ithitirĩanaga igatihana that is the same thing mahĩndĩ-inĩ maitũ reke njũrie gũthondeka rheumatoid arthritis ithondekagwo atĩa no harĩ treatment it's very broad tondũ no nginya wambe make the proper diagnosis wambe wĩikare thĩ na mũrwaru waku ambe umũrie ciũria wega nĩyo twĩtaga proper history taking tondũ no nginya ũkorwo ũkĩmenya categorize the kind of arthritis mũrwaru ũyũ enayo wambe ũrore kana nĩ aimbĩte ciara na haha rĩu nĩho ngwenda kũmonia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ciara ciaku rĩ haca nĩ hahaimbaga tũimbaga gatagatĩ tũtũ twa haha tũtũ ti tũimbu you see this is a joint tunakos twa haha igũrũ ti tũimbu gagatagatĩ nĩko kaimbaga that is in rheumatoid arthritis only okay ndĩona mbica ĩno ndĩnayo haha rĩ yes tamĩrore wega mbere twara-inĩ hakuhĩ na rwara rĩ ti haimbu no gagatagatĩ rĩ gagatagatĩ rĩu nĩko karaimba na tũgĩaga na kĩndũ twĩtaga medical nodules tũthimbo na gĩkũyũ tũgĩaga okay number 2 pain ĩyo nĩ agĩa na tũwĩimbo pain ĩyo nĩ ĩgũikũrũka rĩu agakorwo akĩigua ruo on the wrist haha haimbu hatirĩ na ruo rwĩ haha ũguo kana rwĩ gũkũ nyama-inĩ ici na rĩu gũkũ gũkaimba okay yes now yatuĩka generalized igathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ mũndũ ũcio rĩu agũkorwo nĩ ĩrĩa tugaga general body fatigue mwĩrĩ wothe nĩ mũnogereru mwĩrĩ wothe nĩ wũimbire araigua ũgĩtura nginya nyama-inĩ if I go back kidogo harĩa twathomithagio ũhoro wa osteoarthritis ĩrĩa taugaga ĩrĩaga mahĩndĩ maya manene rĩ kaingĩ gũkũ ndakoragwo ena thĩna maru nĩmo makoragwo magĩtura gũikũrũka na kĩanda kũrĩa mĩthirimo-inĩ kana honge na thũng'wa ĩkagĩa na nginya kũimba haya gũthondekwo rĩ mũndũ nĩ ndawa aheagwo tuma hau rĩu ũhoro wa treatment harĩ ũhoro wa treatment rĩ first of all the biggest thing twĩkaga nĩ
counselling ya diet tondu gutiri hindi ukahe murwaru dawa na ndunamwika counselling ya diet tugire thini wa rheumatoid arthritis tugire ni autoimmune gwi kindu thini wa mwiri waku kiratriga gigathie thini wa joint iria ni kuri irio ikoragwo igituma twaciria igatuma ukorwo wina ruo muno igatuma ugie na inflammation thini wa joint icio koguo ni tuikaraga thi na murwaru tukamwika counselling ya diet. That's number 1. Number 2, acenjie murire. I don't want to give examples to ndirenda moke ndimathomithie twanjia kumahe examples ri riu akwanjia kuria kindu kiu na no kotikio kiramuthukira because riu niho tumutumaga in the lab tugakorwo tukirora iria twitaga inflammatory markers ni ki thiini wa mwiri wake ki very high on the side of inflammation nigethe ku guide kumwika counselling mwena uria wa diet. Number 2, there will be medication. Angikorwo ina rheumatoid arthritis ne thiete hamwe gakorwo ina thina wa osteoarthritis riu ni tukumuhe dawa iria igukorwo igicokia ngirithi iria thiini wa mwiri dawa iria igukorwo ikirwa iria twitaga inflammation tondu inflammation ni irirehe ruo no kamuhe dawa cia ruo but in my practice ni njuragira muno mathina kuhe dawa cia ruo hari ruo. We have iria tugaga physiotherapy, exercise iria ininaga ruo rather than kuhe murwaru painkillers. Tondu wahe murwaru painkiller ri umwongagiria ningi thina ungi rĩrĩa anyitire horo wa residue tondu ningi rĩgwo ena arthritis agacoka akahũrĩrĩrio dawa cia ruo cigatiga ningi ciathukia higo na ini. That is a good one. Neke to expound on that iria riu hathiaga before this patient yoke thiini wa thibitari ri amba gukorwo ni ageire ruo ithe tutwambire twaheana the 3 signs iria ikorwo igikwira marungo mena thina mbere ni ruo wa kere ni kuimba turungo turia na stiffness kana joint iria ikaimba ruo kaingi ni ruo rwanjagiriria so murwaru anjia kuigwa ruo ri ni ura makaga amba guthie chemist ini kana tutawa turia igite kuu twa nyumba ri to painkiller ri akameria ruo rugathira ruo ni rwathira but the problem no irathie na mbere. So that will be for a period of maybe 6 months 8 months agoka thibitari anyuite painkillers for 1 year no rire anyua painkillers muno kuria ri cigatuthukiria higo igaturehera mathina ma ulcers ta maria twitaga gastritis peptic ulcers ni kunyua painkillers for long period of time. Yes ndiye kuranda ndahe anake na iretu kaundu gakunjuria ciuria umenye ngurio na githweri na githungu na shengi ni aje njoro na daktari ni aje niko na hizi signs sijui ni ugonjwa gani niko nayo naumwa na tumbo hapo side nikiguza nasikia uchungu sasa nasikia nikiwa weak mikono na miguu then niko na tonsils for a week na ishi na rough throat usinitaje jina hatumtaji na tugicokia gikuyu-ini gitu tutamjibu kwa hiyo Kiswahili yake but now the thing is this nejugire atiriri when you have rheumatoid arthritis ne thiaga okay gucokia kiuria kiu as per today's topic to twario horo wa rheumatoid arthritis na niguo tugire ati rheumatoid arthritis ne thiaga kanyita other systems kana other organs tukimeria rheumatoid iranyita the musculoskeletal system no yathie thiini wa system igire no ithie into the digestive system ajie kuigwa ruoda no ithie into the urinary system ajie kuigwa ruo thiini wa mathugumo ni atuika broad but now going back a little bit no jugi atiriri hindi raturwo ne ndari tutiamba guthie gwiciria horo wa rheumatoid he could be having a bacterial infection thiini wa nda so ni tuthie turorerwo urinalysis turorerwo kioro tuonekana hena thina ungi. Yes atiri ndagitari taruhe mundu ajira mamu aikarire wheelchair miaka 23 no ni makarwa ni undu wa arthritis no reverse for 23 years riu ni otugaga management tondu damage has already been done ha ni horu heanaga example ya nyumba igititwo na mabati mau magataruka mothe no marutirwo mothe riu niho wonaga mundu ni ekwo hip replacement knee replacement spine surgery all those. Yes no riu miaka ni mingi muno okay wheelchair ini yori no akorwo eri comfortable ati ndari na ruo so there is pain management thiini wa murwaru tocio. Yes haya he kindu kingi ndona itwara tutu twagonyoka ri tondu nyonete andu riragia kurora ninje ndacemania na mundu na ngona kara ringi kaimbeire haga gacoka gaikaro gakage gaikaro ndari ndu angihota kwiyikira ni iyo no reversal. Yes rheumatoid koguo rheumatoid ni thondekagwo. Yes ni thondekagwo iyo ni na dawa njira dawa kana tuga hena medication hena nutrition counseling yes igatwara na hamwe na physio na physio ni very much applicable na ni hotwiraga okay tungikorwo na mutumia mukuru uratuthikiriria ri agukorwo igua horo wa therapy ri oe ni gucinwo
nĩ twehereire ndeto ĩyo ya gũcinwo tene. You remember andũ meragwo ndathiĩ gũcinwo, so matikagĩa na rĩciria atĩ rĩrĩa werwo thiĩ therapy nĩ gũcinwo ũracinwo. We have so many other techniques tũrahũthĩra apart from gũcinwo, na ruo rũgathira, marũngo marĩa makanjia kũgĩa hinya na agathiĩ wega. No heki gwa gwetegera bata mũno ngoda tũtirithie ũrũcio akũhenda mũndũ ena ruo kamuhe ndawa cia ruo kaba kũrora nĩkĩ kĩrarehe ruo unine kĩu kĩrarehe ruo nĩgetha andũ akũmũkĩra ndawa cia kũnina ruo tondũ gũthiĩ twĩkaga mũndũ aigua ruo atengeraga kana akarora ndawa iria nacio cia painkiller akameria. Na hau nĩho twaria ũhoro wa rĩrĩ ya risk wameria ndawa cia ruo for a long period of time rĩ nĩ atĩa gũthiaga ũkoragwo ũkĩreherera mathĩna mangĩ, na nĩmo twauga higo nĩ igũkorwo igĩthũka. Number 2 nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa mathĩna ma nda tondũ ndawa icio rĩ nĩ ithiaga igacina kũrĩa the digestive system. Kĩũria kĩngĩ, arthritis no yũrage mũndũ? Of course. Tondũ tugaga nĩ harĩ kind of shock andũ mathiaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo mũno rĩ, okay, mwĩrĩ waku ona nĩguo shutaga down, koguo arthritis no ikũrage. Yes. Haya, njorage tera atirĩrĩ, does it mean heho tiyo ĩrehaga arthritis? That's a good question. Heho nĩ gũcũngĩrĩria means nĩ kuongerera yongagĩrĩra thĩna wa arthritis. Not your cause. Not, okay, ti your cause. Nguga ti your cause. Nĩ kuongerera yongagĩrĩra. And that's why you see andũ arĩa makoragwo kũrĩa heho-inĩ mwena-inĩ ta wa Nyandarua, kũu Virginia, makoragwo na mathĩna ma arthritis mũno tondũ nĩ gũcũngĩrĩria icũngũragĩrĩria. Kĩũria kĩu ngũgĩcokia na njĩra ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ, ũgĩkagĩa mathĩna maya twauga magũturwo nĩ marũngo rĩ, manjagia na kaũndũ ndũraga njugaga kũhũtha kwa mahĩndĩ, na nĩho haha tũhũthagĩra rĩtwa rĩrĩa rĩa medical riugaga osteoporosis ndanathomithia, whereby mahĩndĩ rĩ tugaga nĩmo makũmbĩ ma kũiga minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Alright? Na ma minerals iria twaragio ũhoro wacio nĩ mũno nĩ kĩrĩa twĩtaga the calcium. Okay? Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kathĩna gaka tũreta ka osteoporosis, mahĩndĩ nĩ gũita maitaga minerals teno calcium ĩgathiĩ kũndũ kũngĩ, na tondũ ndũrongerera rĩ ihĩndĩ rĩkahũtha. Hau nĩ twanyitanĩra. Rĩrĩa hũtha rĩ rĩtigagwo na pause tũrima nĩtuo tũgucagia heho, so ũgakorwo rĩu nĩ ũraigua heho mwĩrĩ mũno. Ukaigua ruo makĩria. Haya, the doctor is explaining it so well. Nĩrakena. Twaria ndagĩtarĩ kana supplement nĩ iteithagia gũthondeka arthritis na aroririe atata wa ndikomũgweta rĩtwa asking for my aunt ndikomũgweta rĩtwa. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ rĩu nĩ kũrĩ na ũnyui wa supplements mũno. Nĩngwenda twambe to understand the difference between ndawa na letwa supplement. Letwa supplement ni kuongerera, okay, dawa ĩno ĩretwo supplement rĩ nĩ kuongerera ĩrongerera what your body is lacking. Like for instance, tũngĩgũthimĩra tuone ndũrĩ na calcium ya kũigana rĩ, and in my practice as an orthopedic clinician rĩ, calcium always come in my mind mahĩndĩ-inĩ. Tũngĩgũthimĩra tuone ndũrĩ na calcium ya kũigana rĩ, we give you calcium supplement. Nĩgetha thiĩ yongere. Now, athikĩrĩria itũ rĩ, mena kambuni nyingĩ marathiĩ, mũndũ nĩ waingĩra kambuni ũkaririkana tata wanyu nĩ aturagwo ũkamwĩra supplement ĩno nĩ njega. There is a very big medical mistake ĩramĩkwo na supplements. Tondũ ũkũnyua supplement ĩno ĩrathiĩ kuongerera na kĩndũ kĩu maybe nĩ enough. A good example o ũguo ndauga calcium. If you take calcium supplements, ningĩ cingĩhe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, condition ĩyo rĩu nĩ yatuĩka a medical condition tũmĩtaga hypercalcemia. Nĩ wagĩa na calcium nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gũkĩra mwĩrĩ ũrĩa ũrabatara, na waingĩha ningĩ karehe mathĩna mangĩ. So supplements are good, but ciheanwo nĩ ndagĩtarĩ wathimĩrwo woneka nĩ kĩ waga nĩgetha ũheo supplements. Akarĩtuĩka mahĩtia maingĩ mũno ndagĩtarĩ. Mũno itagwo self medication. Sorry, tondũ tũraria ũhoro wa mahĩndĩ, nĩ atĩa tũngĩmenyera mahĩndĩ maitũ? Na kũmenyera mahĩndĩ maitũ, the biggest thing twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ exercise. Exercise nĩcio ikoragwo igĩ-strengthen mahĩndĩ maitũ. Tondũ tugaga mahĩndĩ nĩyo skeleton ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte mwĩrĩ waku, na nĩ iria tũrauga the nyama cia mwĩrĩ waku. Number 2, mahĩndĩ maya nĩmo makoragwo magĩ-protect your internal organs, major organs ta ngoro, the digestive system, liver, icio ciothe. Ũngĩkithia mahĩndĩ maku exercise, mahĩndĩ mau nĩ magĩaga na hinya. Nĩ hoka. Igĩkithia mahĩndĩ exercise. Jogging in the morning, gũteng'era kidogo, dancing, the normal, you know, iria twĩkaga in the gym, ningĩ ndũkoe indo nditũ mũno, mahĩndĩ marĩa nĩ hinya magĩaga. Na hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ magĩa, ona mwĩrĩ waku nĩ ũtuĩkaga vibrant. Nĩ irio irĩkũ ciĩkĩraga mahĩndĩ hinya? Rĩu harĩ irio rĩ,
twendaga tugaikara thĩ na mũrwaru no tugaga thubu, iria, all foods rich in minerals. Ndũngĩtweka mwa Kenya nĩ kĩgeranio ndauga hena thubu hena okay, it depends nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ maya nĩgetha mũndũ arĩe. Yes, tondũ ndĩrona cases nyingĩ mũno arwaru maroka ũkauga ndagĩtarĩ maugire tũrĩage ABCD, ndũire ndĩaga na no ndĩraturwo nĩkĩ rĩu akoneka tarĩ ũrahenanirie na nĩkĩ kĩratũma rĩu arthritis cinyite nginya twana tũnini? Okay, the most common one nĩ ĩrĩa twĩtaga juvenile arthritis ĩrĩa ĩranyita thĩinĩ wa twana, na nĩno rĩu ĩrokana rheumatoid arthritis nĩ ĩranyita twana tondũ nĩ autoimmune, nĩ twarĩire ũru. Remember your immune system yakagwo na kĩrĩa ũrĩaga, so kĩngĩkorwo gĩtiganĩte rĩ mwĩrĩ waku ndũkorwo na hinya ke mwena ũrĩa wa immune. Yes. Yes. Kũrĩkia tũrarĩkia na ndagĩtarĩ Ann. Yes. Na ngwĩciria no ũkorwo hina kĩũria kĩmwe tũrĩkĩrĩrie mathaa maitũ nĩ mathira. Ndagĩtarĩ nĩ Kamunge ngũri handũ-inĩ ha director. Nogoraga guoko ũguo ũkaigua kokokoko. Yo na ndona we nogora. Ndĩrona mũndũ ona eka kũgũrũ ũguo ũkaigua kwa. Tarĩ ngũirainũ. Tarĩ ngũirainũ. In fact warehe kĩũria kĩega nĩ tũkũriganĩrwo nĩ kuga kana mention mahĩndĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũgamba kokoko, maybe very mild angĩkorwo nĩ ũgũikarĩte thĩ for a long period of time makagamba o hanini, no angĩkorwo ũrathiĩ kũ stretch kũgũrũ gwaku kana guoko gwaku ũkaigua kwagamba koko rĩ hena kaũndũ karoranwo na magambagĩra thĩinĩ wa joint kuonania he handũ hararĩana. A very good example nĩ ta mũrango hinji ĩngĩkorwo ĩnyitĩte rĩ ĩkĩhingũrwo ĩkagamba koko, koguo kuonania joint yaku he handũ yanyita nikio hagamba koko. Koguo no dalili wone ndagĩtarĩ. Ĩyo nĩ kũboci ũraboco na twakwandagia nĩ tũragamba. Koguo ti thĩna. Kũgondora gwĩtwo kũgondora. Ũregondora we mwene. Yes. Na most of the time remember it's a joint so no ikorwo na air bubbles. So the moment wa uka displace rĩera rĩu na rĩkagamba kaũndũ. Na ti mahĩtia andũ arĩa matinda magĩka ũguo. Akoragwo na gathĩna tondũ rĩrĩ a normal person ũtarĩ na thĩna rĩ ndũgũtinda ũgĩka ũũ weka ũguo tondũ no aigua maybe no aigua some mild numbness. Remember kũganda is part of arthritis, ũkaigua nĩ waganda kana ũkaigua karuoga, so it's good gũthiĩ kũrorwo nĩkĩ ndĩratinda ngĩnogora. Nĩ waria wega mũno ũhoro wa self medication. Self medication. Tondũ rĩu nginya kũgugu yatuĩkire ndagĩtarĩ. Ndũtige Kamau atĩ no ũkorwo ũgĩthondeka mũrwaru na nĩ aragugu. Rĩu arakũria ciũria as per the muga kaigua handũ harathiaga atĩa. Ũguo mũndũ aigua ena gathĩna thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Thiĩ wone ndagĩtarĩ. Nĩguo. Ndagĩtarĩ hena okay very good. Naguo ngoda nĩ hongada gũkũ. Nona andũ matindanagia matiriganaga mũno. Hau nĩ ho ngũkaga. Mũrĩkia kĩũria kĩu Kamau ukoragwo kũ ndagĩtarĩ. Ũria kũrĩa ngoragwo sorry. Nĩ ngorĩte ĩtagwo telepathy mwecirio ndĩmwe. So ngoragwo mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ngoragwo na clinic Nairobi Mwalimu Cooperative House o haha kwĩ na Ambassador Hotel na no ndĩ clinic thĩinĩ wa Thika kũrĩa nyonaga arwaru Wednesday taira nĩkuo ndĩratindire. So maybe mangĩenda gũkĩnyona ndĩmahe namba. Aya namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902-613. Ndĩmĩcokere 0721 902-613. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ M-Pesa? Erutaga rĩtwa ndagĩtarĩ Ann wa Kamunge. Thengiũ mũno tuumana ndagĩtarĩ Ann Kamunge na tũkwaragirie ũhoro wa arthritis na ngĩoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũrimũ ũcio, ũhoro wa osteoarthritis nĩ twamenya nĩ ĩrĩkũ, nĩ twamenya ũhoro wa rheumatoid arthritis nĩgetha haha gathomera maũndũ ta macio. Nĩ tonjoraga wa gĩthĩnjĩrĩte kũndũ no ndagĩtarĩ Steven ingĩgera ndĩramenya magũkorwo na ndagĩtarĩ nginya kĩnũthia njega makĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũndũ gathi haraya tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtirithia maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no ndagũthomera mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Kamau Isaia 10 mũhari wa mbere ĩrauga atĩrĩrĩ kamwe na thĩna inyuĩ mwĩkaga atĩa mũhĩtũkagia mawatho mũgacoka mageka atĩa mawatho mau makanyarira andũ akwa inyuĩ kamwe na thĩna